Thank you very much. Ulira ikarango wa muraya ruhiro wega. Na tuikare thi. Tuikare thi aria mena handu ha guikara. Ate hau hena ndoro. Thank you. Tucokeriza hanini hau ndu aria mehale thutha niguo tuonane na uhe thauti njega. Njĩtagwo Elijah Njoroge. Njĩtagwo Elijah Njoroge. Na kũu nĩkuo gwĩtagwo kĩ? Niĩ nĩ mũmbunge wa gũkũ nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ. Na nĩ ndakena mũno na nĩngwenda kuoya ihinda rĩrĩ nyamũkĩre mũndũ wothe ũtarĩ wa Gatũndũ North wĩ gũkũ ndĩmwĩre karibu sana, mũhũrĩre irũhĩ, tũhũrĩre ageni aitũ rũhĩ rwega. Gũkũ nĩ gũkĩtwo angĩkorwo nĩ nginya andũ a Nyandarua me gũkũ, nginya andũ a Njororoko, nginya Ndagũrĩti na andũ a Bĩngũ. Ngai wa muoyo mũrathime. Andũ a Gatũndũ North ageni rĩu matikageithĩke. Andũ a Gatũndũ North Mwathani agocwo. Amen. Mũrĩega? Happy New Year. Happy New Year. Nĩ mũkire? Nĩ mũkenete? Nĩ mwendete Dada Sarah? Tũkwaria. Ndamenya nĩkũrĩ tũteregaine nao ona thigũkũ tũtionanire nginya Kamwamba gũkũ. Kamwamba kũu nĩkuo kũrũria. Itanauga ũndũ ona ũmwe muohe rũtha nyambe he gĩtĩo anene akwa arĩa me haha na ageni aitũ aheshimiwa aya ndamakorire mbunge na nĩ mandeithĩtie mũno maũndũ marĩa njĩkaga gũkũ na marĩa ngwĩka, na nĩngwenda tũma mũkĩre na rũhĩ. Twambie na mũmbunge wa kũrĩa Thĩka. We wĩ senior. Twambe tũgeithio nĩ director ka mũhũrĩre irũhĩ agĩũka. Ũyũ etagwo Mama Mwiko, mũhũrĩre irũhĩ rwega. Na nĩ mũtumia wene. Wĩkuona andũ a Njororoko gũkũ kaba kuga ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Na nĩ director witũ thĩinĩ wa thirikari-inĩ. Reke tũgeithie na kiugo kĩmwe. Mwathani agocwo rĩngĩ. Dada Sarah kwĩragwo mũciĩ wacererwo gũkaga na irathimo. Ageni marehaga kĩ? Irathimo icio cigũtigwo mũciĩ ũyũ itũre na itũre ciongererekete, na ndĩmwendete. Niĩ ndarũgama gĩtĩ kĩa women rep mũkiuga ngwe hacoreka mũndũ. Mũkũherite rĩu rĩngĩ? Gen Z mwĩ gũkũ nĩ mũkũhe gĩtĩ? Ngai akĩmũrathime. Na nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi cianyu nĩ maitũ witũ wa kaũntĩ, nĩ mũrata wakwa etagwo Anne wa Mũratha, na njĩrire nĩ ũrĩa auma na mĩbango ĩngĩ Limuru, nĩ arahe andũ, nĩ arageria gũteithia andũ na trolleys na mĩaburi nĩ kwanjia kuura. Koguo nĩ ekwendaga gũka no ndangĩahota gũka. Dada Sarah augire congratulations na nĩ aratũmĩte kĩndũ gĩake gwĩkũrũria. Ngai wa muoyo amũrathime. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Bas. Andũ natwĩra wĩ director wako. Ĩra andũ nĩguo mamenye ndũgakorwo mũndũ ethaga kĩndũ na wĩ haha. Nĩ ũndũ wa wendo wa Ngai, I am the director Kenya Industrial Estate. Tũndiraga na kũhe andũ a biathara nini small MSMEs mbeca cia gũkũria wĩra wao. So ũngĩkorwo wĩ haha na wĩ youth watu wadogo, ndikwenda muge gũtirĩ mbeca na mũtikauge thirikari ĩno ĩtirateithia andũ anini. We have given over 900 million to young people. You can go into the record, search Kenya Industrial Estate. Tũraria facts, tiguo? Ũrore Kenya Industrial Estate. We do and fund SMEs. SMEs nĩ mũndũ wĩna kabiathara kanini. Nimekũneo kahora ũguo mũtikanegene. Rũgama haha, ũguo. Na acio nao marũgame hau kahora. Mwĩ sawa? Bas.
Nje mũtikamake nĩ ndĩramwona. Mũreciria ndiramwona. Mũreciria mũrĩ aingĩ. Mũrĩ aingĩ kwĩ niĩ. Tũrĩ kũrũria. Kũrũria wega. Maũndũ mathiaga atĩrĩrĩ. No gweterera ageni mainũke. Twambie kwaria maũndũ maitũ ma bara. Mau mangĩ. Ithe tiguo? Bas. Ndĩrenda rĩu nĩ tũkwaria ũhoro wacio. Ndĩrenda rĩu twĩte mũmbunge. Na muthenya wa Monday akagira iburi rĩrĩa inene mũno kũrĩa kwa Dama Mobile Spares. Rĩu nĩ rĩakuria kwĩhumbĩra rĩu kũrĩa ngũrete mũticoka iburi rĩake atĩ nengerwo mũthigari arĩ haha Naja kidogo mũthigari inde mwĩre nĩ wona ũyũ ũtagwo base commander wa Gatundu North. Ĩndĩ mũtiramũmenya mbeca icio ciothe mũtumia ũyũ security yake ĩna our base commander. Koguo mũndũ ũngĩgeria kũmũthakĩra akuona mwaki. Nĩ sawa? Ũguo na gĩtĩo kĩnene. Nyita mũtumia. Na tondũ ndacoka ndona atĩrĩrĩ ndahota kũmũnengera mũthigari mũthuri wake arũe. Ĩtiguoi noga ndĩmũnengera mũthigari mũtumia. Ĩtiguoi ũguo we wĩ sawa. Warĩkia gũtũmĩrwo mbeca icio ciothe ũke haha cikinyĩte 100,000 5 na nĩ ciakwa 10 githĩ ndũrĩ nacio cikinye 60. Hena mũndũ ũngĩ wakuna cash ini mwake mũgũtũmĩre kameraga I love you. Nĩ mũrakena andũ a Ngai? Nĩ tũthiĩte wega? Rĩu na gĩtĩo kĩnene ihinda rĩrĩa tũgwetereire ugai ihinda rĩa gũtua mũndũ ũmwe millionaire ugai mũthenya ũrĩa Ngai augĩte atĩ nĩ akahe dada Sara milioni 1 ugai ihinda rĩu nĩ rĩakinya. Na mũndũ ũrĩa wokĩrire akĩũkĩra na kĩoneki gĩkĩ reke inde mwĩre kĩhoto mwanya na fitina mwanya. Ĩtiguoi hĩndĩ ĩmwe ndungata ya Ngai ĩtagwo Musa nĩ yakuire. Saitani akĩrũgama mwena ũrĩa akiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ kwĩ maũndũ ekangĩte ũguo mangĩtũma oke mwena wakwa ugai no rĩu nake mwathani akĩrehe mawega. Hena mũndũ ũranegena we Brown haha nĩ mũranegena rĩu nĩ mũranegena rĩu mwarakara nĩkĩ rĩu? Okay, mwarakari nĩ mũtumia kũheo mbeca wa mbere. Nĩkĩ mwakĩnegena? Ngwendaga ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ngwendaga ndĩmwĩre kiugo gĩkĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mawega ma Musa marorirwo magĩtoria maũru, ona ithuĩ nĩ twĩkaga maũru maingĩ no mawega nĩ matoragia kĩ? Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ ĩkaga mawega. Ta rĩu kuma ũmũthĩ gũtikariganĩra history-inĩ ya gũkũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Mheshimiwa Elijah Njoroge Kururia arĩ MP wa Gatundu tamu yake ya mbere nĩ atũmire mũndũ ũmwe mwanake ũmwe ũtanyitĩte milioni mbere nĩ anyitire nĩ tondũ wa ngoro yake njega. Oyai moko na igũrũ muge arathimwo. Ugai rĩngĩ arathimwo. Mheshimiwa Kururia ngwenda gũkwĩra kiugo gĩkĩ. Maũndũ marĩa weka ũmũthĩ nĩ ciakinya 60. Ni siakinya 50. Imefika. Iko wapi simu? Ni mwamuonia message. Nyoga ni mwamutumira. Ndari na thimo tigagira muthuri ni undu wa poshira biashara. Oh sawa. Akometigeta mucie. No riu ri aiko nyothe ni mwatuma mwihokekete ri. Mutumia ucio ino kana 100,000. Gwenda munjitikirie na gitio kinene. O haria muri mundu wothe arugame na iguru. Gwĩciragia atĩrĩrĩ pastor harĩa egũkĩrĩra ri
agukira arathime uhoro ucio wothe kiugo kiria tukuinuka nakio kiugo kia ndungata turikitie gwika mawega mo kana tiguo mutungatiri koguo na gitio kinene ndirenda ithuothe turugame na iguru mundu uyu wa Ngai ni mwega ugai ni mundu uri kungiciria biu auga ni ngwenda ni ago sport mundu umwe tareke inde mwiri andu aitu mundu wothe no turi mune guteithia andu othe ugai no o mundu angiuga ni guteithia mundu ria tukuhaniriirie nake bururi uyu no wagire hatire bata uigage mutumbiro gwaku nyumba wa kabagara hindi ria uramenya ati your neighbor ni arararira hau he kihoto gwenda kumuria na gitio ni tondu wa ciiko iria njega mundu uyu wa Ngai ekite our area member of parliament Raija Njoroge Kuroria ni tondu wa giko giki ekite ona ni tondu wa gwitikira tu Ngai amuhuthire atuike destiny connector ona atanaria kiugo na kimwe mundu ria tukomba gwitiria kirathimo ni uyu nigetha atuike destiny connector wa andu aingi kana itiguo tondu ningi andu aria mekaga wega ndama rimwe ni mahuragwo muno na ndirenda mutungatiri Paul ona mheshimu atanaria wambe wira mwathani ni wega ni undu wake riu nigetha akiaria haha uricokarie Ngai ngatho ni undu wa maundu mothe na Ngai witu ni agukurathima amen mwathani arogocwo tondu atongoria matigagirirwo moko na maragerio ciugo Raija Njoroge wa Kuroria hindi ria Israeli maringaga Jorodani ari andu mananegena riu rĩrĩa Israeli maringaga Jorodani matiabatarire maũndũ maingĩ mũno haha hau nĩ hega thengio nĩ harĩ mĩena yothe mũkĩrĩega hĩndĩ ya ndungata cia Ngai ciathiaga kũringa cikinye Kanani ciabatarire tu hĩndĩ ya mũihũro waihũrire ibuku rĩa Joshua 3 ciabatarire kũgĩa mũndũ ũgũka akinye maĩ Jorodani ĩgayanie kwĩna mũihũro mũtũrĩre wa mũndũ ũbataraga mũndũ mũihũro waneneha mũno wa maũndũ marĩa mothe mahanĩkaga bataraga mundu gukinya mai kugia njira gatagati thiini wa ritwa ria Jesu Musa murutete Misiri nake makinya weru akihania na Ngai nake nino ria muico mathi kuinga njiro makinye Canaan the final stage ya gukinya bururi wa Canaan yari Jordan na ni ihurite muno kuma rogo kwa hindi ya magetha kotarire Joshua na tondu nitunete Joshua kuri muturire wa waweru na niwe Raija Njoroge tukwenda kutaburukia moko maitu turoretie he muthuri uyu ino wa ritwa ria Jesu o mundu wothe na ngoro tu ya kwenda ona ngoro tu ya kwirutira na kuigua ngoro yake ndina thina twira mwathani thiini wa ritwa ria Ngai thera mundu Ngai roho mutheru no wateithirie Joshua no kimwendaga ukaira hindi kinya mai gatagate mena thuri a kanitha nithanduku ria mwathani manyite nigetha Jorodani yume igena njira nigetha andu acio makinye Joshua no amukinyiririe Kanani no Musa ndamukinyirie na tondu ni Njoroge ona twite destiny connector wa family ya Waberu na aringi angi meguciarika muthirumo-ini wake thiini wa gutongoria ningwenda guthaitha we Ngai uturaga muoyo ndungata ndikanoroto na kiara kia uru ndikarutwo na kiara gia gikuo ona kia ngero ona kana kia ndiro thiini wa ritwa ria Jesu tamukaniria magime bora maria matumagirwo mundu tamukaniria matuhu maria matumagirwo mundu agitongoria tamukaniria mbuto yothe umaga kuria mundu imite na kuria ciatu na kuria kuriire mwana irathiro mwana wa gatagati na mwana wake na wa rugongo twakania mbuto na huo cia uru thiini wa ritwa ria Jesu oguo kawika munya wa umothe he maitho mekumuona magia mundu ucio neyonania moge mundu ucio batie kuhurukio no mundu twarugamia kanju na kigongona giki twaiga mundu uria na thiini wa kigongona giki ndariaria uru ona omwe hera badi makinyagira mundu getha matikae gukorwo magithii na mbere no twatangatha kirugo rugukite rurocenjio ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu atarugama thiini wa podium ino twathondeka ituria kuri mumurikire kimuri giaku na gituya kimukoro iguru riake thiini wa ritwa ria Jesu araika kuthiku na amure ona mwakira hiriri thiini wa ritwa ria Jesu twamukira uriru thakame thiini wake ndakone ogwatikana hiyo cia bara thiini wa ritwa ria Jesu nirebe cia mwakiri ikoraga mundu cikamunina itikano na mundu uyu wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu twamunengera the fourth man mwakine ndakahanda kanunga ndogo thiini wa ritwa ria Jesu aithiwe kondo athi wika munya wa umuthe akiwikana ngoro akwirutira mwathani niwe twanengera ugoci wothe na kio kiathimo gia gutura kagima wa mwiri ona gia kugitirwo niwe twatigira moko-ini maku ugitagirira Raija Njoroge wa Kuroria thiini wa ritwa riaku Ngai ithe na Ngai murio na Ngai roho mutheru amen wow